Riu kiambiririo guo. Wetagwo ro muthenya. Ndietagwo muthenya. No. Client yoko kahurirwo. Yangikora ina period. Tuguthio no kumwira tuguthie. Riu kiambiriria wira ucio. Ni ukure tumangotore wega. Ni urehago wega. Like how much? From 5 to 10. Kuringana na muthenya umwe. Muthenya kana itha ona ti itha tondu ndagika icio ciothe ni mwaria ni mwanyua ni na biru ni yoria eni ucoke heo miti 10 eni ego kuringana na services kana uria wainiria hindi we ni ukwiruta kuiniria gio riu ngecanukite riu ndirakimenya riu ri ndawe no ri wi haria kanyungu-ini ri geta wate akajiko-ini ri no ugire uria urenda ni ndi wa irimu ndirenda ndona customer makaheaga mbia makanjiguaga makahe kiria ndirenda noguo niguo arume mwikagirwo no ajikia ho abo ego mwikagirwo yaku ni kwambia kuruta wira yambiria kuruta wira within 3 days ni ukuneo mbeca eni tacigana uguo riu kuringana irio gwitia we wetirie cigana ria mbere ndambire gwitia 20 ni ukuneo eni mwana witu ni onjoka ni umira mwana witu ni imira ndakugeithia murari wakwa njoke ngunyitoge thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo ngo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigurato mukremo kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific goko mwena wa Ruiru gukugura muthenya muri cira ndiku twendagia ite tukendia itanda tukendia ciothe cia bao wacira muciu ni ukora muciu muthaka nigetho nawe gwaku ukoro ukigindo cia high quality kuma guku kwa Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru tukurehagira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu mari tondu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kwina andu angi marehagwo ni maundu ngurani nikio twitagwo the Morio family, the only family with the positive vibes tutikagiria andu othe na kihoto tutekujaji mundu na tukareka mundu hene rugano rwake wega nginya akarikiriria gakunyita ogani thiini wa tafari ta muthenya umuthi promito mario kuo ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukoro wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako renda gukorwo giaka makuhe 70% na werute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hindi twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii. Ngurani yaku naya ni ati ni metekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiruta 30% makigia na mucii ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire. Train Africa Mario kuo karibu sana. Hamaritwa makwa mwiroreri njitagwo Simon Mwangi niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Train Africa tuikaine nĩ ũndũ wa kwendia mĩgũnda na gũkorwo twĩna wĩhokeku wa hali ya juu. Muthenya wa umuthi nĩ nguoya kamweke gaka gucokeria aigithia othe aria magurite mĩgũnda na ithuĩ marĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya thegioi nĩ gũtũ trust. Umuthi nĩ ngwendaga twĩke kaũndũ kamwe tu ndĩmũtware thĩinĩ wa project iria ciothe tũkoretwo twendetie na tucoke twarĩrĩrie ũhoro wa project iria twĩnayo. One nĩ tũkoretwo twĩkĩte project so far 10 project within 1 year tondu Train Africa twambĩrĩirie wendio wa mĩgũnda November last year twina 1 year old tukanina 2 years November this year. Nĩ twamũcokeria ngatho aigithia nĩ ũndũ wa gũtwenda ũguo tũhũ na gũtũtrust. Ti kawaida kũgũrĩra mũndũ ũtoĩ mũticianĩirwo nake ona ndũĩ kwao nĩkũ
no ugatutrust uguo tuhu na mbeca ciaku na ithuĩ tũgagũcarĩria mũgũnda. Harĩ arĩa othe makoretwo magũrĩte na kambuni ya Terrain Africa nĩ tũkeneire gũkorwo nĩ tũmũnengerete title cianyu ciothe na ikamũkinyĩra o kũrĩa mũndũ aikaraga. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia sheet ya project iria ciothe tũkoretwo twĩkĩte, tondũ kũrĩ andũ mamenyaga harĩa agũrire mũgũnda na rĩtwa rĩa garden ĩyo. Arĩa twambanĩirie nao Woodland Gardens last year, tũgĩũka tũgĩthiĩ Eden Gardens. Andũ aingĩ nĩ mamenyaga mũno, haha nĩho twambĩrĩirie gũkorwo nĩ tũrahota gũkorwo twarĩ na ambassador warĩ ho wetagwo Esi. Tũkĩrĩkia hau tũkĩambĩrĩria gũka gũkũ guothe Terrain Annex 1 na Annex 2 ciothe ciarĩ phase igĩrĩ cia kuhanĩrĩirie. Twauma hau nĩ twokire project yetagwo Complex. Hau niho naho twambĩrĩirie kũiyũkio nĩ andũ mũno, tondũ gũkorwo tũrĩkĩtie project inya within a quarter an year, andũ nĩ matũiyũkirie na njĩra nene na tũkĩhingũra project ĩrĩa twendirie na thikũ 7 yetagwo Complex. Ĩyo nĩyo twendirie na thikũ 7 tondũ andũ aingĩ nĩ mokire. Ngai agĩtũhotithia gũkorwo nĩ twahingũra project ĩngĩ yarĩ mega yetagwo Bustani. Bustani yagucĩrĩirie aigithia mũno tondũ yarĩ gatagatĩ ka andũ harĩ developed mũno na yahutĩtie bara na tũkĩmĩendia ĩgĩthira. Twauma hau angĩkorwo aigithia nĩ makũrora, nĩ twageririe kũrora kũndũ kũngĩ tũngĩigithia na tũgĩthiĩ Joska Mala along Kagundo Road. Tũgĩthiĩ na tũkĩhingũra project ĩno twamĩtaga Bahati. Andũ aingĩ nĩ makũririkana tondũ kuma haha Complex nĩ twakorirwo tũkĩ-engage Prophet Peter akahoyagĩra mĩgũnda itũ kuma ũyũ na ũyũ, na tũgĩthiĩ nake kũrĩa gwĩtagwo Bahati kũrĩa Joska. Project ĩno nĩ egucirie kaũndũ karĩ ho, tondũ andũ aingĩ mafamiliarizaga kũndũ na rĩtwa inene. Ta rĩu Matu nĩ rĩtwa inene, no woka thĩinĩ wa Joska Mala nĩ like a village, nĩ rĩtwa rĩtaramenyekana mũno. Koguo nĩ egucirie mũno tondũ andũ aingĩ arĩa matũhũragĩra thimũ matũragia Joska ĩkũ ũguo. Tukiamba tukirelocate tugicoka kuria tuoikaine tukihingura another project yetagwo Riverview project. Ino nayo twahoti kumendia na ihinda riu kurari na mbura nene muno, ona tukimiendia na igithira na tukihana title. Out of this migunda yothe no mugunda umwe utari ho, na migunda ino yothe ni twendetie na tukahana title. Gitumi kia nyonanie sheet ici ri akure ndo matare mamenya niki ngoragwo ngiaria uhoro wa deed plan, uhoro wa map, ni kanyamu gaka ni guideline ya gukunia uria migunda ikoragwo ihana na ikoragwo icoretwo o uria mugunda uhana. Ungirora mugunda uyu ri o uhana like a hammer kanyundo, uguo mugunda uguo niguo ahanaga, uguo niguo ahanaga. Ungirora mugunda uguo icoretwo na uguo ahanaga, uyu no uguo ahanaga, uyu no uguo ahanaga, yothe uguo murona icoretwo niguo ikoragwo mugunda ukoragwo uhana, tondu uyu ni wira urutitwo ni surveyor. Thiini wa video no gwika ni ngumunyitithania na uria tuthiaga tugeka site visit kuma haha, tukauma office tukoya client aitu tukamatwara kina mugunda. Ngemuririkanagia ati twina project itari haha iretwo Barista Garden. Wega wa project ino handu hetagwo Kivandini ni just 10 minutes drive kuma Matu town. Ona we Matu town ni wahota gukorwo ukiona gate itu we Matu, the red color hari iguru uria tumigemetie, na matawa ma mugunda makana utuku mundu ari Matu no amone. So ndirera mwigithia witu wa kambuni ya Terrain Africa uria utui na aria magurite na ithui na aria marenda kuigithia na ithui guku gwa kambuni ya Terrain Africa ni tuhingurite mirango itu yothe, na nie heanaga namba yakwa ta CEO ni undu wa kiuria giothe unginjuria, either ni wagurite mugunda na kambuni ingi, either ni wagurite mugunda kuma kuri willing seller willing buyer, andu acio ujurie kiuria kigie mugunda ni ngucokagiria. Namba yakwa ni 0713642221. iyo niyo yakwa personal, na ndire namba igire. Kahinda karia tugukorwo tukendia project ino njeru Barista Garden ni tugukorwo tukimuonia video cia migunda ni undu andu aria mangihota gutuma andu ao na aria maguraga tu na kuona ni tukumuonia uria hana. Wega wa mugunda uyu kuma barabara ya Garissa Road ni 800 meters kina mugunda-ini, tukarigicĩrio nĩ mathukuru, tukarigicĩrio nĩ andũ mokire majirani na magĩaka na makĩamua magũtũra kũu, na mũndũ ũrĩa ũtũkuhĩrĩirie mũno twĩ magũrũ-inĩ ma mũciĩ wa gavana wa Matu. Kũu nĩkuo kagakonera andũ ake ũguo na makaranĩria 1-2-1-2. Ndĩrenda ngwĩre advantage cia mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ wĩna pure red soil, gũtirĩ handũ tukanĩte atĩ tondũ kũrĩa nĩ ikamba-inĩ wĩna mũthanga wĩna kĩ, nĩ pure red soil. Mũgũnda witũ nĩ tũirigĩte. Number 2 tukairiga na laser wire all through. Laser wire ni rugiri rwa thitima.
keri ni twikirite gate na tugekira security guard eri tugacoka tugekira matawa all over na ni njiraga andu aingi atiriri tutinagemia mugunda uyu ati for the sake of selling ni mugunda uyu twa word value tari kambuni ya Terina Africa no ikwenderia 350,000 nawe uhe 6 months ukawendia atia ithu twa kwa value tukirora urio resale value ya mugunda ucio tu ithuĩ mĩgũnda itũ nĩ tũngirĩndĩte bara mũgũnda ũyũ na nĩ withi na plot igĩrĩ tũkangirĩndi bara plot igĩrĩ tũkangirĩndi bara citũ ĩyo nĩyo tũreta Barrister Garden Matu. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũmwĩra ofici citũ ikoragwo Ruiru town tũcerere 3rd floor room 304 building ĩtagwo Star House kana ũtũhũrĩre thimũ ya ofici 0794 355 161 ĩyo nĩyo namba itũ ya ofici. Ngai wa mwe wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega mũgĩũka kũigithia thĩinĩ wa kambuni ya Terina Africa. Bye. Thank you so much, asante sana, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra. Mũgeni ũrĩa twĩ nake no ũkorwo wanatũngana nake wanamuona etagwo Joyce Wairimu. Wairimu wĩ mwega? Kwega mũno. Hey, wĩna moko mahoroka ũtarĩmaga? Nĩ anointing. Kana okuga ati okuga we icembe no rĩhangĩrirwo kĩgwa? Niĩ aca ndirĩ. Rita rĩaku rĩa mũico wĩrĩga gũcimba nĩ ũracimba mũtũrĩre-inĩ waku wothe? Aca. Ndũrĩ wahutia icembe? Although moko mahunjia makoragwo ũguo. Wewe wĩ mũhunjia? Eni. Since when? Aba tũgeithie. Mahunjia rũmenye hunjia batirĩmaga o no gũtinda batwĩtagia mbeca gũkũ. Rutai. Nĩkĩo moko mahunjia mekaga atĩ? Makomerera mahoro. Ĩni to gũtikĩrĩ wĩra arakĩruta no kũnjĩrĩra ci igũrũ. Aca nĩ maguta. Alafu mũhunjia njĩragĩra ci igũrũ na we ndendaga gũthiĩ kũu. Nĩ harĩte. No, you know matu-inĩ nĩ kwega tũkagera njĩra cia thahabu na we ndarenda gũthiĩ kũgera. Nĩ rĩrĩ nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ ũhunjia wa thikũ ici rĩ ti ta wa tene. Wa tene warĩ ũthingu. Wa tene warĩ ũthingu. Thikũ ici nĩ mbeca. Thikũ ici tũgeithie. Na tũtirathĩra na kanitha na tũtirathĩra na wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai nĩ ũrutwo nĩ mũndũ ũrĩa Ngai ekũmuonia arute. Karibu sana. Asante sana. Mũrĩega thikĩrĩria a Karanja kwa marĩtwa njĩtagwo ndiendete gwĩtwo Joyce njendaga gwĩtwo Joy Wairimu. Joy. No Joyce no wagũtuire Joyce. Joyce nĩ rĩrĩa rĩ gĩbandĩ-inĩ. Wĩtaga Joy. Wĩtaga Joy. Na thengio mũno nĩ gũka gũkũ gwaku na kũnyita ũgeni. Rĩu Joy rĩ Joyce nĩrĩo marĩtwa marĩa waheirwo nĩ aciari aku? Mau nĩmo me gĩbandĩ. Gwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Thika. Ũciarirwo Thika throughout? Nĩkĩo ũtangĩrĩma. Nĩndĩrĩrĩma rĩrĩa ndĩrĩ ũrĩhika? Ndĩrĩhika rĩ era mũthuri andware gĩcagi ngarĩ. Ndũkĩhikio nĩ mũthuri wa gũkũ Nyandarua? Ndenda wa Mũrang'a. Mũrang'a nĩ kĩ? Mũrang'a specific nĩ kĩ? Nĩ kwega nyendete Mũrang'a. Rĩu ndenda wa Mũrang'a. Ngarĩme na kũu. Rĩu rĩ wa mbere kũu ũrereirwo Thika na ũkarerwo Thika nĩkuo gũthomera? Niĩ thomeire Thika. Primary? Thika primary. Kwanja thukuru ĩtagwo Thika primary. Ngacoka ngathomera high school ĩtagwo Broadways for some 2 years. Ngacoka ngauma kũu ngathiĩ thukuru ĩngĩ ko na gũkũ Dagoretti. Form K, form 3 na form 4? Ndathiĩ Dagoretti rĩ ndathire ndĩ form 2. Ngĩthoma thukuru ĩtagwo Hidden Talent. Yarĩ na talent citũ ciakorwo ciĩhithĩte. Ngĩikara kũu. Ngĩcoka ngiuma no ti ũremi. Ngiuma ngĩtwara. Hai maita matatũ secondary. Ũracenjio nĩkĩ? Ndathiĩ Broadway rĩ ndarĩhagĩrwo nĩ mayanko thukuru so agĩpass. To nĩ ndiretwo gwa cũcũ witũ nĩ ndiretwo nĩ cũcũ. Kaĩ mamu wanyu arĩ single mother? Mami witũ nĩ single mother. Nĩ ndarerwo nĩ cũcũ no na mwanake nĩ wake ndĩhagĩra thukuru no mayanko agĩpass. Rĩu ĩyo Hidden Talent rĩ nĩ ta ya gũteithania, you don't pay much. Mũtirĩhaga mbia nyingĩ. Rĩu ngĩtwarwo kũu.
kuu ri nigwa ni talents koguo mostly tutiathomaga muno ta mithako ki mwarimu wari kuu murata wakwa nginya umuthi akinjira guku waikara ndugarikiriria wega ngiuka ngira ukwa kurikiria wega niki tutiathomaga ni mithako mathomo mari manini muno riu niguo gucoka uthamio riu ndatwarwo kiganjo ri handu ha guthie form 4 da sejirio form 3 that term ona ndoka guku ri handu ngirwo atiriri ndaikara form 3 that term ndathie form 4 ni ngugwa gicoke form 2 mwarimu uyu mwi form 3 ri mwi ndugu nake asa we asa no ino kuria no kiuria no nginya gukiu asa no uria riri ni my friends no uria ngai angegutumira a help atire na interest hatiari okay ni ukurikia form 4 ndarikia ugucoka uthi nako ngiandikwo Thika town ofisi andu aya macoraga nyumba ndandikwo kuu ri kuu ngikara for some time na riu ndwathi na mbere githomo ndethomithagia evening classes okay riu hau nona riu ndungitinda ukibutha muciari to ona ndari na maundu macio manene tondu na computer ni ndethomithia ngikara hau riu kuu ri nona office ici cia andu a gucora nyumba ri obviously andu aria mokaga ri ni andu akuru ni andu athuri akuru mundu arenda gwaka no nawe wi kairitu kanini miji nike nguhe uhoro arafu kairitu gatari exposed hindi yo ndwamenyete ngwaci cia rungu wa mirio ni ndamenyete no ore ni wenjeire no tiriri tiria riu ndi ndari wari ka innocent very naive no wari hindi wina ka boyfriend ndari na boyfriend kari gathika maina hopes cia marriage gitana muramba ora nenda hitiria anyway wekire atia riu ndiage semania na wababa good riu wiko riu ababa ni mambia kuingira haria makianjia kuingira ni marona kairitu kega tumoko tuhoro kairitu keru riu maga kuhe tips hau tiho ndakimenyeire ni kuri kindu gitagwo tungwarana man off to nego gwita ringi kwire tutugane hwaini riu ngihinguka wathi to evening ngathie hwaini gacoka wa cucu itu ni ukuria kigwa asa wete asa to horo you know tutirako jaji mundu muthuri ni ukuria kigwa of course yeah wacoka kainuka riu no ambiri riu menya andu maraingira hani tusonko riu ri ni ndamenya bia arafu ri nona hingo na ndurari ho bia nyingi riu koguo ri ni wona bia ingi cia kando side hustle tuthene tukuruta bia marutaga mururaga ukuruta bia niki no na akurutagira kuringana na mahitaji maku afu ni ndakiri naive so ndwe gwitio kiria ndirenda ko ni handbag ndirenda ya ngiri 3 no yo ngwitia nona titariu ndiamenyete andu baguragirwo ngari na nyumba riu ni kamwe kana ni tuingi ndakona kama at a time no twari tuingi nika rugendo ta tuigana ndikiririkana twari tuingi to riu menye ni goka ari na riu we gia kuhoya ndi turarega we we bugathie mukanywa no menya ni gukuringana riri mundu arakuhoya date mukaranie mukorwo na long term relationship kana ni short term kwina mundu ukurenda short term relationship ni no menya athurire muthuri anogio niwe ni anogio so agagithie athie nawe wi wa munyaka othio ni wana ka weki karango ngiagoka ona ngiona no tiothe tondu mndu ucio no akione video athi list ni ya mabuku akirore atiriri
clients aria othe mokaga ti othe ni uria wenda no hau niho ndacemanirie na baby daddy hindi yo ri niguo gutungana na umwe wacio no watuikire baby daddy umwe wacio ni we no wamenya ni wenda kumuciarira you are ready ndekirio toikarania nake ri arekeza makiaga arafu ri athuri ne mari tumaheni twega ona they are sweet rice twega fiyo riu ri kijamani urona ndahana ti mukuru ena kaiji wekega na ti munini bia ni riu tukianjia relationship ya mwaka ungi gugikinya handu akenjira riu namenya uria tukihenage riu nginjiarira kanari nona kaihena thina nani no ndoragia niri ukiruta megiko ena kigia kana ni ukumwira we pregnant ndamwirire kuga atia ambiria kiruga na ni wakwirite ne wanjirite no me ndikwiciria neciragia ni ngwika uguo so ambiria kiruga agikara agicoka riu agioka na agioka akini support throughout the pregnancy support ni gukuhe mbeca nginya ngithama gwitu ngigotwo maica twega komborerwo nyumba igifanisho ni ukaga gwikira matu ni no riu agikinya riu ri nani ri ndagia ndari ngienjagia kuhuma to ngoragwo asthmatic riu ngienjagia kuhuma nginjira ndige wira ugitiga wira riri ha nyumba na by the way niekire uguo anyway gikigia mwana mweri wa 10 murata wakwa ri tutirakiaria ndirakimwira ndarakimenya ithe wa mwana no oire bisa mwana murata wakwa hingo tatumera tutu twekiragwo wari na best friend waku na ni akio ithe wa mwana no akio yarakimenya rakiona nginya maica riu ri oire twetagwa tunyamu memory card ithere tutikira thimo memory card ithe bisa itikire hau oire magitumira bisa cia mwana agitumira mutumia muturi uyu riu ni October nigo ndagia mwana murata waku ni uragwika uguo murata wakwa uria twarianagira nake uria nginya wa ndwara kugura nguo cia mwana na ki ona amutumira ri riu ri muthuri riria mathire magirwa mutumia ingierutire atia ti ndatumira mutumia ona ndangihotire ku understand ona ngetigwo no ti wa mutumire ni ti ndamutumire to riri anyway ndakimenyaga eho mutumia na wigitwo wega ri hot the point ona murata waku nikigia tumire agwike uguo to ngoma ni wiru kana no me akwe mundu kola kina mundu takola kirengi ni arona uria uraigwo uria uraikara nduri wira uraikara one bedroom ni irarihwo ni indo ciothe ci hau ona riu ho ni ndagitige riu ri uria akirakara muno akindiga ndamuhuragira thimu ngamwira ukia kanjuria atiriri Jesu gutiga mutumia uria ungi nyumba njoke kwi mutumia uria ungi ire tumehoire bara ndatiga kiondo ngoe nyamikwa ati Jesu ndatiga mutumia uria ungi njoke njoe uria ungi riu ne hoda ukaigua oru ogwikata kurira ndagire nginya depression kai hingo ori December ni ndirikanaga atwarire family yake Mombasa na ngipost bisa agiposti my lovely family nduke uria athuri mahitia mekaga haya ngigitigwo ndwabushire riu urapush mundu nginya urako block arafu ri mundu ucio ni anyendagiria guoya muno heka guoya nyendagiria na wakagura na ngagura biu koguo ri ona ndamwitigirite ndetigirite gwika anything tondu ona ndageririe kumusu kuria ndathire kwa gukuthika kwa wakirire ndathire ri ni murata wake riu ona ndamakorire maikarite thi magitheka ngiona atiriri reke ndigane na uhoro ucio
Ne ukwendia wathi hindi yo ne kumenya no guthia guciu ni akirirwo ni ni uri amwita wakiri amwita amwita amwira tucemanie thaa 8 ni ndirakire turagecemania thaa 8 kumbe athire na mugwanja akwirire atia baby daddy augire ni anjirire either ndimunengere mwana kana eliminate the evidence au tu ngigura guoya ngigura riwe no ne mwana aca na wagithi na mbere ri na akurugo mbere ya wakiri akiri arata mutumia we hau theka awekaine muno riu ri aya ugucoka uthie na kuriu ikuma hau ri ngimenya maica riu ni wamenya ni kuria maica riu ni kuria maica tugorana tukiuguo riu ndakinyire handu ngeje kwiendia ukwiendia ku riu thika mundu ndariaga hau nja nyeki anja ndirikaga ni riu kona mundu mugathi nake ukumuruta ku ingienda mundu itangikiaga no ungingira kirabu tangikiaga we wathia irabu-ini haya ngikara ngiona wira Westlands no ndandikirwo ni murata wa baby daddy anyita ko baby daddy na guoko nigetha wandikwo aca no uguo we njira ciaku ni murata ucio ni anjui na nionete uria kaundu kau ndiragerera haya riu ngimuhoya wira na akihe wira no ni amwirire amenya ni amwirire no nginya kimurie ngiandika kuma January nginya June riu nire murata uria ri uri wa gutuma mbica na bado arutaga wira kuu agioka akinjira atiriri tuthi out uriku murata ucio wa muthuri uyu waku ucio atumire mbica muiritu uria atumire mbica no menya by then ona ni ndiramenya kana nie watumire mbica ndire ndeciria tona ni ndimwiraga by then mbica ciakwa cia mwana ndiura ciakinyire ki mutumia agioka akinjira tuthi out ni ngukirega tugithie haria TRM hari na kirabu hau kumbe ni mara communicate nao na baby daddy agioka after 3 years ni mwana ena kindu miaka 3 baby daddy nioka nimwacemania nake riu riria okire ri twahanire kai turajia kari kurwa arafu macohi-ini no muranywa riu nona ke situation kiu tugeikara murata uyu aumire agithi wira akindiga ku it was on a Friday agithi wira akindiga na daddy riria andigire ri ni ndiathire wira muthenya uyu ungi koguo athie wira thiria akiuga kuri andi andiga riu ni niki ndakire ugifutwo wira baby daddy waku ni muguikara nake aca twanyuire mukurumana akiri onginya ni undu wa closure no kugeithania mutiregaine ni arafu no me maundu mangi mundu ndahota ku explain to mundu mutikirigaine mutiriga kwaria na already ri mwana gika uguo so hatiri na kindu kiragiria riu ngifutwo wira niri ngiconnectwo baby daddy ni ukubona na wafutwo wira ni ndamwirire haya ndatindanire tondu I think onake ni endaga afutwo yari plan nake onake ni endaga to ni iguaga yani ni ta wiru araigua nyandikitwo ni murata wake nona to nona kukuri ona arume arera arume aya meko ni mareka atia ni marakoma nani arakigirio komona we na we ndarakoma nawe namenya kaba namenya thuri ni mari wiru nona ndetikio gwa ni wa mama no so no ye ndarakoma nawe no ndarenda ukomwo nawe haya riu ndauma ri ge connect ni another friend riu hingo ne ndamenya murata uyu ri kana to baby daddy ri ni okiri akimenya nekire investigations yake agioka akimenya kuria mbica ciaumire riu nona nginya riu ni anjira na riu
nĩ ndabutwo wĩra rĩu tũkĩhana kaĩ mũrata ũyũ wakwa twatiga ũrata tondũ ũragĩkũrĩa ũrandĩa ngiuma hau rĩu hau rĩ ngĩconnectwo now a professional prostitution. No, you are a professional prostitute. Eo paritaga atia? Eo ri. Kwĩ kũndũ na gũkũ Nairobi na ndũkanjũrie ha. Gũthia no kĩndware. Akona apartment gũthia ona connection. Gũkũ nĩ apartment mũndũ ena apartment yake no cigakorwo nĩ Airbnb. Rĩu wĩra wake rĩ nĩ gwethera mũthuri kairĩtu. Rĩu niĩ ndĩ mũirĩtu rĩ gũtũma mbica yakwa kũu. Rĩu yakwa nĩ ũrenda mũndũ rĩ ũgũtũmĩrwo mbica. Gathura ũrĩa ndĩrenda. Gathura ũrĩa ũrenda. Wathura rĩ ngahũrĩrwo ngoka. We nĩ ũgũtũma mbica yaku kũu? Ĩni. No agũconnect nĩ mbica yaku? Nĩ a friend. Okay. Ekaga ũguo. Friends yaku nao nĩ arũrũ. Mena maũndũ maritũ. No kũgerera kamũtũrĩre-inĩ. Rĩu we ũgagĩthiĩ wetwo gathiĩ mũgakĩrwo mũgũcemania kuma athuri matikaraga kuma kĩndũ thevo nginya thaa 3. Kũu rĩngĩ mũthuri ũcio na gũtirĩ ũndũ ekũhota mũnene. Gũtirĩ ũndũ mahota mũnene. Namenya athuri nĩ mena mbia wĩna mbia na ũrenda gũthiĩ kũ relax. Nĩ ũkũmũ massage. Gũkũringana na kĩrĩa arenda no niĩ ndiekaga massage. Bro job. Mũndũ kũringana ũrĩa arenda ko nĩguo arenda sawa. Wakĩruta wagĩtungata. No kwarĩ very safe tondũ ndangĩakũhatire tondũ ndangĩaumire kũu ona mwarĩkania rĩ no nginya we ume mũirĩtu wathiĩ rĩ uge amekupea pesa nĩanengera ũkainũka rĩu nake akareleaswo. Rĩu ũkĩambĩrĩria ũguo wetagwo ro mũthenya? Ndietagwo mũthenya. Client yoko kahũrĩrwo yangĩkorwo ina period tũgũthiĩ no kũmwĩra tũgũthiĩ ngĩragũthekia ũkamwĩra ndũgũthiĩ. So rĩu ũkĩambĩrĩria wĩra ũcio nĩ ũkũrĩha tũmang'otore twega? Nĩ ũrĩhagwo wega. Like how much? From 5 to 10 kũringana na mũthenya ũmwe muthenya kana itha ona ti itha tondu ndagika icio ciothe nĩ mwarĩa nĩ mwanyua nĩ na biru nĩ yoria ĩni ucoke heo mĩtĩ 10 ĩni kũringana na services kana ũrĩa wainĩria hĩndĩ we nĩ ũkwĩruta kũinĩria rĩu ngĩcanũkĩte rĩu ndĩrakĩmenya ũrĩa ũrenyogonda biũ noguo iraingĩra na ũrĩa ũrakaya na kam nĩ hĩndĩ ndĩtũciambĩrĩria andũ a Ngai saidi ũreo Joyce Wairimu rĩu ngĩkorwo ndĩ wĩra ũgĩtuĩka pro ngĩtuĩka pro ũrainĩria kũinĩria mũrata ũyũ wakwa wani connectire kũu rĩ mũirĩtu ngĩnotice nĩ akona mbia kũngĩra inũka na mbia nyingĩ kũngĩ tondũ na no rĩngĩ mauma nĩ mũgũithi out akwĩra nĩ nyonirie ũũ nĩ nyonirie 10 ndĩ na kĩbaũ no tukũmwe no ũgĩe na erĩ kana tatũ ũgũthiĩ no ũmwe ningĩ ti ũkora ũcio mũnene ona mwĩrĩ nĩ ũnogaga haya akĩnjĩra atĩrĩrĩ hena indo itũmĩragwo nĩguo ũkahota kũgĩa mbia nyingĩ haya ningĩ kĩmũria nĩkĩ nĩ indo icio nawe tondũ nawe nĩ ũrakĩenda mbeca niĩ rĩ akĩnjĩra nĩ mĩtĩ na ndĩrĩ effects ndĩrĩ negative effects nona niĩ ngĩkorwo interested of course you need money yes haya ngĩmwĩra atĩrĩ ndũkĩndware akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ngĩraga rĩ ndingĩgũtwara tondũ ndũcĩaga altar tũrĩ arata tũtingĩcĩa altar ĩmwe nĩ kũruta wĩra yake nĩ kũ backfire nona kũu no agũtũmire kũndũ kũngĩ haya na reke ngwĩre mĩtĩ okay tũraria rĩu ũhoro wa uganga Zainabu kutoka Kitui ici zikawa gũkũ bara nĩ ciama asa
Iyo ni mikora. Mganga wa mari da posta ni hinya wake urutaga wira. Ni hinya wake. Na mati acio kwanza onatia ndungitua. Aria mako mganga wa matondo. Ni mundu smart. We. Hau godathire kuri ukarigwo ngai. No menya tariu ri mganga uciaragwo naguo. Ni kuria riu we uchuza gikurutithia wira kana uga choose kwa kurutithia wira na taro riu ni ndagi okay ni ngugurekeria aya ni tuthie riri ni akwira atiriri hena kundu angigutwara ni egukwirira riu ri ndagurire namba matikuhea namba ndakwira ndoco mewiru na namba icio ciao ri riu tariu ni ta uhoe namba ya mganga ndigikune ndungihe ukigura namba kuri u riu ri anjitiirie kwi murata ungi wake watumagira gatiga agitiga so ukigura namba mbeca cigana 5,000 ugitumirwo namba arafu nona we desperate ngigitumirwo namba ukihurira muganga ukumera mimi ni Joyce Wairimu na nataka kukuona akijira haria nguthie kumuona uguthi kumuona ku Nairobi na Nairobi uguthi gwake ni maka ucio ni ku ni kwa wira gwake nyumba ni kwa wira ugikimukora nathire uigagirwo kajiko nona jiko igekirwo makara na dawa icio ciao dawa icio ringi kosi mahuti mithemba maingi riu ri igakio moshi ndogo iyo ima higo urutite nguo ugatigwo na cia theinie wina nduri na nguo utigitio ki cia theinie atia wina bra wina bra na kanyitiriri gathara mwaki arafu riu agakone gicuka gike kia mathai akwira wikunike unywe ndogo iria uchuchume hau ndogo iyo ekuingire mwiri ona we ni warutire nguo ukwakuruta niki haya ngigikwo uguo na wende mugango ni mundurume gatareriria kuruma kanyamu riu akionaga andu aingi okay tariu hau njikarite hau hakiri na andu ta 20 mamwe tari raini-ini riu ri nona ndari na tha icio arafu nona riu akionete nyingi kana ringi ni atakiendire kana ko ni mugonga nyongaga manki riu ugikirwo githie ni gwitia kindu akwiraga uthie wa faulu ugacoka nona menya no ugacoka riu arafu agakuhe ndawa cia faulu ki wa faulu wa teithika uria urenda wona results nde kwamba ukurihia haya ugikihuhiririo kihe ya kwihaka gikiinuka haya na ngianjia kuruta wira riu ri ndawa no ri wi haria kanyungu-ini ri geta wate kajiko-ini ri nugire uria urenda nie ndi Wairimu ndirenda ndona customer makaheaga mbia makanjiguaga makahe kiria ndirenda noguo niguo arume mwikagirwo no ajikia ho amo yugo mwikagirwo haya riu ri ugakiuma riu wathie wira ri ithi obvious mutigo ikona ka time kau ga gukiaria na mundu riu ngona no mwire ndirenda kina agakune yaku ni kwambia kuruta wira yambiria kuruta wira within 3 days ni ukuneo mbeca ni ta cigana uguo riu kuringana irio gwitia we wetirie cigana ria mbere ndambire gwitia 20 ni ukuneo ni mwana witu ni onjoka ni umira mwana witu ni imira ngeruta arafu riu ri tukigia na relationship ti sexual friendship relationship na mganga uria ni mwendana ti kwendana uguo ni mwagega special connection arafu ri ni anjirire atiriri ndathiria mbere wewe ni mmoja wetu kuona we muganga ndari riu ri tutwarithia kahora haya riu no igwa njira uguo ni na nditindanire to ndioi itakikaga ati itakioi na ndoge practiceaga riu oria twatwaranaga nake ri
igakinya handu akathia kanyongerera ndawa hinya ciathira we ni uramuriha kindu riu nona ndanjia kumuriha riu ni atuika ta my prophet ni ndatwara ni ndungata ndagitwara gicunji tugikara nake akinjira atiriri thi njethe mundu umwe handu ha gukorwo na uguo ri njethe mundu umwe athondekere handu hoko na multiple uge na mundu waku wiki na mundu wakwa okay ni ugwetha ni no amu spotete ukamumenya uthia kirabu riu ukanyua riu uri uguka moikara nake hanini wona uri ahana ri ningi no menya airitu ne moe kumenya mundu ina bia ni bia ne inungaga tau ni hana atia we ni uri haranda ndukajinure mara ndukajonorithie haha we sawa ndina indo we sawa no wige mundu haya riu njira haya riu ngikiona mundu ni ndirenda ukiona mundu ngiona mundu wona mundu ri ngirwo ndore mbica yake na ngorwo ngomete nake ona ngitwara ugukoma nake ku ego ngomete nake ukimwetha ni ukimuhe ni ni endaga ni gai no tendaga okay agikioya mbica ni wamuhurire kasa mbica ikiri online tari tugendana nawe ri ithe ndiguthi online ndore mbica irio postete twe kuruta onona so na oyo ni undu mwa ngajiraga andu tigaga igo focus muno na gwikira a whole picture of you online icio nicio itumirago no nuthu ndingihuthirika nuthu ringi ni maregaga mendaga a whole picture haya ngigitwara igithine igithondekwo wathie ri uroragirwo mundu ucio kana wa mbere ni ethondekete ye mwenyewe to no ethondekete kana hutio athuri aria me bia muno ni me protect agindo ciao muno ni ethondekete kana ni athondeketwo ni mwiritu ungi aiko athondeketwo ni ungi ndingiruta wira no gukorirwo uria wathi kuri ri ena hinya gukira uria wathondekete uria andu mathia na ranks arafu ri wathie ri kurorwo gwake ri iroragwo na gicicio gikitwiroraga nakio haya riu agagikirwo ma rituals mau agakiaririo agagithomerwo Quran naki kana Bible andu nao ni matumiraga Bible mathumaga nginya Biblia haya arafu ri angikorwo tuge ni wei ugetwo ithe ndiakiuga ni karanja ndirenda ugetwo woka urorete na mbere ri the normal way uria mundu athiaga ri ucio mundu esawa no athondekwo ungiumira from behind ucio mundu ndangithondekwo ucio ena protections ciake na ngikorwo na protection ri ukore muganga mahoya na matukihoyaga asa riu eyo ri angikorwo ni muhoire angikorwo ni mundu powerful spiritually ri in a godly way ri ona gicicio ni gukwa gikuaga presence yake the spirit yake ni yuragaga everything as in gukona na commotion yani ukerwa huyu achana yeye huyu mwezi ama huyu maombi ya bibi yake ama ya mama yake ndio imemfikisha hapo na mostly maona ti maombi mabibi matihoyagira thuri atumia matihoyagira ni manyina ukerwa hii maombi ya mamake iweza itakusubua hii itakuua kuo prayer works no ni gukuringana kurake hoya atia kuhoya atia okay Amea story for another day egethie guthiririra okay riu mundu ni kugucio woya ni uguthondekerwo ni uguthondekeka ni atuika waku ni ambia kuruta indo riu wa muye atuike muthuri waku riu ndwake muoya no riu ni ndio ya mundu permanent ni ndida kihiko wenda mundu wa merita igana
ndendaga mundu gaikara nake ni akwiraga atiri ukika na yeye miezi 3 achana yeye kiundu kiu giguthira ona tikio ungienda ku renew no ukerwo tigane nake tondu menyamo yo ndigoke kumu affect ndakaguruke nona tori mundu uyu ari ukaga o ure wa mwira ageka ure wa mwira ageka wa muhurira thimu mwire agoka ihenya ndaragukararia no na arafu ri ugagikorwo na age uretha nie dia preferga ado kiria metagwo sponsor 45 and below dia ndaga wendaga ki ado akuru ado agathe tukakuru kena mbia atekurara gikugia tondu riu kimundu tawe ri ugutinda ukigia ni uthire kirabu no onirio ngi ugitha gatheta kau arafu ri he handu itana kwira o gatagacaine no ka relationship eno na mgangari ni ngiathire kirabu ni ani monitaga they monitor you ni ngiathire kirabu ukaigwa akinjira atiriri uyo mtu umekaa na yeye ana pesa ondokea huyo uyo mtu umekaa na yeye ni mgonjwa kana uyo umekaa kai mehinya ati andu aya mehinya no ni kuringana na no menya mehinya tondu ni mahuthiraga thakame no me agutie kindu kihinya ta thakame atia o magitweka waganga cithi to nginya magikirwo magongona mao tori ogitweka pastor ithi to nginya ondeino riu no makoragwo na mahinya mao arafu ni gukuringana bado na riri na background tariu akone TZ mehinya akoro ni itheramu ria gukuri hinya muikamba uguo ni gukuringana riu ri agakwira ehero rucio butudai na mbia no aguthia kwira ucio uyu wako sawa ni thimu yo kuhurira ni akuhurira thimu twakiri arata riu ona ndekira kindu WhatsApp arakiona ani ari na WhatsApp riu tugiikara nake no riu themo arahe ndawa ri themo ndiragia hinya uri ajirire akuri umwe wao ndi umwe wao koguo themo ndirahuthira ndawa ici ri themo kiundu kiria gia kirakura githiini waku gikinya handu gikorwo ndaingira gwake ri nindira na hinya kumukira riu agikinya handu akinjira ndangihota guthondeka ringi njethe mundu ungi ngikara kuma hau riu ndathire TZ wangwari uyu wigire ngari uthi TZ niki uretha hindi wathi TZ gwika atia ona ndiramenya niki ndiretha tondu riri yani mbeca kwiri nacio kindu kiria nikinyingirire ni yani dire reason by the ndikona reason ukiingira ugithi TZ ngithiria mbere mwathie nau nathire na jamonge twako mabesti tugithia Arusha ucio mabesti ni mwari ndugu nake mwari mabesti tugithia Arusha wa murio mwathie ku onake akiendaga ya gwika atia yako ya kuria atuiritu atumia atia atumia matumia mena manti wa haria kai Arusha no ndathi Arusha ri mganga uria tonire ri yari scam ndari we rikogo tutiateithikire gikara o ku Tanzania ngicoka tugiikara kwaja higo kwaja ndathire Tanzania ndairo kila kitu ndainukire nginya thimu itari ngithie nda no Tanzania Dar es Salaam ukandikirie ni ndi wa gicagi Murang'a ngithie Dar es Salaam iku ri ni kuri ndagecemanirie na munene wa ganga kijama kiegai handsome sana tumira seats tugikinya thaa thita gitutwara gwake ena stand alone koguo ona gutire mundu uramenya niki kirathi na mbere no niuikaine muno riu hau ri naho ndathire guthondekerwo ka kiria ndonete mundu ndonete guku ari guku Kenya ari guku uguthi na mbica yako
Asa ucio akwiraga uthi na mbia ciake. Te ukanjitia mbeca Onoko ni ciringi but kwe cash ya uhete uguo ingigutumira na M-Pesa ngeruta. Okay. Riu kamuruka ni ukahoya mbeca Ene ngeo ko ngire waheire fare ngithie ndathie riu agithondekwo gikara kuu thiku ithatu ucio nake riu ri no nginya akurute uganga uria wa mbere nigethe ke system yake ekuruta atia ye athambirie na mai maita matatu mairia bahari na mabura na mairima we no uraguthambia mwiri tigo guthambia kiria wohetwo skano no reto na Nigeria mohaga uguo wohetwo sko uguo arafuri waga guitiriria mai agithomaga Quran. Haya tugicoka tukiuraga matumbi he uria ucio nake he uria woraga itumbi riagirirwo guitika ako ni coconut he uria wa guthithia thiri yagirirwo guikara niguo wiruka ni wetikirwo ni mababu ona ababu itheti andu aria magikuire spirits yao twarikia uguo tugithinja nguku nona riu ni ndaita thakame tugithinja nguku guthinja nguku ri he uria wagirirwo yathinjwo ri ikare gitikirika we maundu maku maroka metikirikite no riu ri it's so unfortunate ta muganga uyu ri ni anyendire to riu nake ni aragithambia akiona tunyonyo na akiona ki ni anyendire ni ukuruma asa akwende gwika atia na akwende ndakiambire kureka njoke ona riu ndacoka ri mundu uyu ndaheaga ri ndia succeedire tondu ndaikarire hanini ikitiga to uria ri ni arahurira thimu na hingo arahurira ri thina uyu riu Tanzania ni arani monitor kona uyu ni turakoma nake ona na ndarenda to ni aranyenda agistop miti agistop arafu andu acio ri ni ithi kwire ni makumonitaga koguo na ni makomaga nawe spiritually ugiukira ugakora wi wet ona na ona no ukorwo wina mundu uriri arafu wone gicando kia mundu kirugamite nyumba ona rĩngĩ gĩkĩrakaru to wakoma na mũndũ ũngĩ urakoma na mũndũ ũngĩ ona kwĩ andũ monaga nginya ngui no niĩ ndionaga ndonaga gĩcando kĩa mũndũ na rĩngĩ nĩ arakoma nawe haya tũgĩikara mganga ũcio wakwa rĩ to nĩoĩkaine mũno Kenya nĩoĩkaine nĩ ũcio wa kũu Tanzania nĩ mũndũ powerful nĩ mũndũ ũceragĩrwo nĩ andũ gũkũ kwĩna andũ mendaga gũthondekerwo mbia yathondeka nginya mbia cia majini andũ rĩ makĩmwĩta okay Kenya oka rĩ egũka gũikara kwao we nĩ ũkũmũiga gwaku ĩni okay kare nĩ aratamũra ndobeuria kana nĩ aranyua cai kana ararĩirio karĩa tondu ithe muganga to mundu kuu ni arakire ni uramũharĩrie no geka atia ni aragutamura ene riu ningi ni mwambie sexual relationship agikara gwakwa mathondekaga mbia cia majini koguo ringi mundu uri urenda guthondekerwo no na family koguo ndangimutwara kuu riu agikara gwakwa for some time mbia icio ithondekagwo atiriri tariu gako na 200 ukamuriha ciake arafu ici ingi mekiraga kibagi giki gia go travel mekira magekira ndawa arafu ikatigwo irare uria spirits igukwenda ri niguo gukoro na mbia na ni kuruta kindu original yes ona ni mbia twahuthira guku tugithia out aundo maingihire no riu thina wa mbia icio ri wira ni uheo condition ukero stomire thiku 7 kana thiku 14 kuma hau ni ku disappear nginya ura wina cio no ku disappear ciku disappear ni ku disappear na nikio wonaga andu ingi okay
wona mundu ni aragurire ni aragurwo ngari njega nigetha mbeca itigathuke ni tondu maguraga mostly maguraga tariu acio ndonaga maguraga ngari ugaikara nayo ta meri iri riu ukendia ukagura kindu kingi wakiona mbeca legit nona riu urenda kindu kia haraka na mugunda ndungiota within that period riu ingi maguraga ngari riu but at last ni twacokire tugitigana na mundu ucio tondu na riu acoka ri na ni ndatigwo guku ri I think ni onire kangi tugithie uguo tugitigana riu ri ugucoka urore naku riu ri miaka tho iragithie ngikinya handu ni ndimenyaga niki giatumaga maundu macio mafuate muno no riu ni ndakinyire handu ngienda kumenya ngithie kwa thuria ya mburi noe athuria ya agikuyu ngithie ngithomerwo mbugu na ngiro ihinda riakwa ni rikinyu ria gutuika mganga ona na ngiro riu ri ngimuria atiriri njagiriro gwika atia ngiro njagiriro guthinja niguo riu njitike nita kigongona riu njikiro igongona riu hingore ndari thithinjeri ni ndimenya niki giathire na mbere to kuria ndandikitwo wira ri twarihirwo mbia nuthu kai wandikitwo ro wira kwarabatara guthii wira ndandikwo wira ino mbia iria ri reke ngure nona mbia icio cia acio itigũteithagia ti kindu ti an investment to bado no macigiraga arafu mekaga uguo ri tariu akuhe mbia ri atumogie mbia ri eguguikiria kiundu tu ni ndaturaga thiftari na githuri kunibulaizo so there's a way maragira mbia icio kuitira guteithia itigũteithagia ti kindu ati ungiga niki long term anyway ni lifestyle ketuga in short ni lifestyle na ni kindu tagagitiga tondu mbeca itirakigana ni lifestyle arakuhe yani arakuhe kindu niguo wende mo no nai uguo na maybe nego utariria indo iria maheanaga niguo nie ni nyenda kuelimisha andu to indo iria matumiraga indo iria maheanaga ri indo iria maheaga ri wikiraga itumbe-ini uria muthia kwa iritu mukaria matumbe ku muiritu akijita kuja ukure mayai ni ciende dina wosian ni dira mundu asiende no the point yakwa ni indo haria what you use with them matumbe mago karanga ukahe urugire ho uri karangire na ni kindu raheo wikire ni mako okay dawa icio ni ta masani tutu ni ta masani no ore masani mahana riu icio cia mututu haya kwina cia perfume to perfume to tuiga no he perfume ni mundu to no he perfume kero we hake haya no thondekerwo kindu tariu he handu ndakinyite gathondekerwo waist beads ici cikiragwo ni iritu tondu arenda guthondekera kindu utarirutaga nona kana tunya muiritu ndiona magikira guku ni twaganga ndinoga ni twaganga Ndogathirire iria mundu athondekagirwo nona tariu ungithondekerwo thatha ni ukuruta chini urirutaga ugikoma nona but waist beads ni kitu permanent ona ugitha bado rutaga nona riu icio nicio airitu ingi mathondekagirwo haya indo icio cia gwikira irini wikiraga tea masala tangawizi nona kindu giothe masani mothe mena muruki no ndungikira ona no motito ni inungaga ona koguo ni njiraga mundu emenyerere kiria arathia kiria gabara haya mostly ni irugagwo na irio ni irugagwo na maini ini nyama na kana nyama ya kawaida kero ngirugari ngugujikire iria ndirakuhe ni heto nyama iyo asa ni dawa wikire dawa iyo irio rahe unjikirire na we ni ukuria we asa we ara ndiguguthukira asa ni ndikore icio ndirakuhe ngugigwikirira ona ngwigwikirira thani-ini haya kwina kiria ukoraga sikiragwo aingi magithira buri ukoraga marekira ira mundu nginya njohi
na nĩ njohi ici cia kĩhũyũ tondũ kuona ona rĩu rĩ ngĩthi kwa Mbogo athi kwa Mbogo ngĩrwo thĩnje na noigwa rĩu kũrĩa ndaruta wĩra rĩ ngĩrĩhwo nuthu koguo ndiahotire gũthĩnja mweri ũcio ngĩcoka rĩu kũmoria ni what next alafu rĩu hingo nginyĩte handũ ngaiguaga rĩu nginya nĩ ndirĩ sawa ndiraigua rĩu ndĩ sawa yani izi ũikara oro ũguo ndũrĩ na gĩkeno ndũrĩ na kĩ haya alafu wĩkaraga na isolation nĩ magwĩkagĩria spirits ya isolation wakona rejection nĩguo tũrĩa cokaga kũrĩa haya ũgekora ona mwathiĩra handũ rĩ na raha mwathiĩ kĩrabu rĩu ndũrĩ na raha ũrenda gũikara ũguo ona no wĩkare nyũmba ona ndaikara ndatindaga toro ũguo ndĩkũ kwa Mbogo rĩ njikarĩte hau gĩthomero rĩu ngĩrwo ũrĩa ngwĩka rĩ mwene kũu rĩ ti ũthomagĩra mũndũ akĩhĩtũka rĩ akĩigua ngĩũria atĩrĩrĩ rĩu ndaga gwĩka ũũ nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ ndũkĩmwĩre ahonoke nona tondũ rĩu yakinyĩte handũ ngĩrwo nĩ ngũgũrũka nĩ Mbogo iria wĩ nacio tondũ nĩ irenda ndutithie wĩra alafu nona bado no ndĩtukanĩtie na gũkũ rĩu ndĩna nyingĩ auga ũguo rĩ niĩ ndanjirie gwetha mũhunjia rĩu ngĩkia atĩ ngĩhonoke utigane na wababas rĩu rĩu ngũgĩka atĩ na nderwo nĩ ngũgũrũka na ndirakĩenda kũhũra Mbogo tondũ nĩ ngũruithio ona kũruithio to nderirwo thiĩ ndue na thĩnje ona na wewe ndendaga kũruithio ndiendaga ona tũhe ũhoro tondũ we akĩrwo ũratũhe ndiendaga rĩu njikarĩte ũguo rĩguo ndonire o mũndũ akĩhunjia ũguo YouTube akĩaria ũhoro wa maũndũ macio ma witchcraft nake ngĩenda kũmenya nĩkĩ kĩngiaga within myself nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ngorwo ũguo uko ina maũndũ mau ũguo mothe nĩ ũngĩethire ona tanakinya hau nĩ ũngĩethire nginya mũndũ wĩna nyota wĩye nyota ĩyo hau ndakĩrĩ na discernment ya gwĩka atĩa ku discern kuona ũrĩa tũraria nawe nĩ ndĩramenya ũrĩa ũreciria hĩndĩ nĩ ũkũhota gũthoma mũtwe hĩndĩ ĩyo ona ingĩingĩrire kanitha nĩ ndamenya kana ya Ngai kana ya ngoma ona nĩ ndarĩ na kĩũndũ kĩu kĩa discernment haya akorwo nĩ nyota yarĩ very easy gũkũgeithia kwĩ njĩra nyingĩ cia kwĩ pastor marĩa mahutagia mũndũ haha agakoigĩra guoko agakũhoera nĩ gũgũtunya nyota ndinauga nĩ gũgũtunya nyota we niĩ ndikaigĩrwo moko nĩ mũndũ niĩ no me I don't like it ĩkũgeithie mũndũ ũguo nĩ kũmũtunya nyota no ti ũguo mageithagia ũũ no ũguo ndaiga guoko gwakwa igũrũ ũguo ingĩiga ũũ ndingĩgũtunya no rĩu kũu ndageithia mũndũ ũkamũgeithia ũũ ũka make sure guoko gwakwa kwĩ igũrũ aingĩ nĩguo matunyanaga rĩu ũguo haya alafu ndaingĩra handũ nĩ ndamenyaga ũrĩa the atmosphere kana nĩ njega kana nĩ ya ngoma nĩ ũngĩerirĩirie mũndũ ũhetũke nake akĩrĩa gũkũrora kũndora ũguo tũroranĩte alafu wandora nĩ nginya ũrĩa arandora Ngai kũhe Kiswahili yangu ndogo wĩna maũndũ ũraiga tũroranĩte thĩinĩ wakwa na nĩ ngũgwa mũtego-inĩ ũcio hwainĩ twĩ nawe biũ nĩ maũndũ mageragĩrwo rĩu rĩ maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marahapeni ũguo nĩ maũndũ na nĩ maũndũ mahapenagi so kwĩna andũ maigaga gũtirĩ ũrogi wĩkuo na nĩ mũingĩ mũno kwanja na wĩkuo niĩ nĩ njĩraga andũ wĩkuo na nĩ andũ aingĩ mũno mahũthĩraga na nĩ njũkĩte kũwĩta nginya andũ makoo kanitha-inĩ no mahũthagĩra ona wa kanitha ũgĩkoraga kanitha-inĩ ũrĩa mekaga rĩ
maigaga nona mutumia nada ekarutwo uterus ega etagote ko crash ekagrindwo acoka egekirwo mai mai mau nimo matwaragwo kanitha-inĩ makaigwo haria pulpit-inĩ ona rĩu rĩrĩa mũrerwo receive mũkagwa hau nĩho nyota cianyu ciagĩrwo kundigakene mũno ngĩhoerwo ngwe kwĩ kanitha ciama kwĩ ahunjia mena Ngai anyway na kwĩna angĩ marethambia kuguo mena tũnyũngũ tũu na kwendia mai mau mena mekĩrĩtwo maũndũ mai maguta gacibũ so ni njĩra mũndũ ako careful anyway rĩu nĩ ũgũcoka ũhonoke nĩ ndatwarirwo a long journey nĩ mũhunjia ũcio tondũ ndatiga rĩrĩa ndamwĩrire rũgano rwakwa rĩ nĩ ndire mũno gũkinyĩra na akĩmenya niĩ wanjĩrire niĩ ndĩna ũgo ũcio ndĩna ũganga ũcio thĩinĩ wakwa arabu nĩ ndire kũmenya maũndũ maingĩ nginya marĩa njĩkaga ari tugitwarana aka process of deliverance ndungĩtwo Muganga Joyce Wairimu kutoka Thika Makongeni tugitwarana ajani ya deliverance kĩndũ gĩathire kĩndũ mĩeri mũgwanja na ngĩingĩra Bible school rĩu nĩ athomera ũhunjia actually ndĩra graduate Saturday ĩno tino ya rũciũ yengĩ ya mweri mũgwanja wĩ mũhonoku rĩu ndĩ mũhonoku Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku ũngĩona kanyamũ ndũngĩrũma kanyamũ karĩkũ kuga ndĩ mũhonoku ti kuga atĩ ndiĩhagia tondũ ndĩ mũndũ ama human being nĩ njĩhagia no ndĩ mũhonoku rĩu rĩu ũndũ ũcio nĩ wanyumire kĩũndũ kĩu kĩuganga nakĩ nĩ maũndũ ndũrĩkũ wona nĩ wĩriraga ndiĩriraga tondũ thaa ici rĩ nĩ hotete gũteithia bamĩrĩ nyingĩ mũno nĩ ndĩmonagia ũrĩa athuri ao maiyagwo na ũrĩa mekoraga atĩ mũthuri wakwa rĩ tũrarĩ sawa ira na umuthi okanuma haya ugakora muthuri tari we tuge wina mutumia ukagĩa na ndugu na muiritu tukagĩa ndugu nawe athuri nĩ mahithaga muno relationship ya nja but at some point ni urenda kuonia mutumia waku wina muiritu ungi na ukamurie gwĩka atĩa iyo courage nĩ ya saitani iyo nĩ ya saitani then mutumia nake ageka a mistake agoka akahũra kana akanuma go make sure mucio ũcio nĩ weka atĩa we atumia amburi mutige cwa kũhũra tũhiki tũu mekaga nĩ tũkũmũnina mekaga ũguo rĩ atumia niĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ matige gũcoka don't fight tondũ ũyũ ũrĩa kĩrĩa aratũmĩra to no igua ni ũyũ wa gũkũ Nairobi nĩ twakiaragia ta njĩra ndĩmũrĩre ndĩmwĩre bibi yake alinichapa nawe ũkakorwa na moko ngũkũninĩra ciana na nĩkĩo ũkona family atĩ mwana arahĩtũkĩga akahĩtũka all of a sudden ciana ciaku nĩcio irarigia ona na weta mutumia ni njũragia mutumia onoko no wahikire tiga kuona kai wakinyire fight niguo o remain kihiko-inĩ kĩu tondũ ũkũnja ti kwega tũtindaga tũkĩrwo life is spiritual na rĩngĩ ngũgĩ ũkire haha kũnyua ona nduma na ruo we ndoka ndagwĩkĩrĩra ndawa na tuoyana na twambanĩria rũgendo nona and it's very easy tondũ arume tia hoi mũno ta atumia nona na he kĩũria ũkũnjoretie ũhoro wa mahoya niĩ njĩraga mathaa ma ngoma nĩ thaa 9 operation ya ngoma ya operate thaa 9 cia ũtukũ na ũguo nĩguo twekaga operation thaa 9 cia ũtukũ spirits ya ngoma icio ciĩtagwo majini tũmo thaa 9 cia ũtukũ no we mũkristo rĩ how do you protect yourself from that
niguo Wairimu ndagoke kuhe karanja mitire mutumia aku niki ekire so ni advice agi andu mefundithie kuhoyaga thaa thita cio tukuri ukoraga weka kindu gitagwo protection uga protect mucii waku na ukamihe covering ona ngiukira thaa kenda gukuhura ri ngoraga ruthingo anyita ngoraga already mucii waku wena ruthingo biashara yaku ina ruthingo no twekaga ata Christians no guthio yereketie haya mero mehingere matihingaga kore ona ni weragwo wehinge thiku ithatu ni undu wa mundu na hindi ni muganga na ni muganga arakwira fast yes na ni uko fast unataka huyo mwanaume akona hela lakini kwanza jifunge siku 3 okay hika oko no okay nitwekaga uguo so nikyo it's very easy athuri kuoyo tondu matikoragwo na kirigo na still ungithi kuria gutwara muthuri akorwo ni mundu ustandete spiritually ndungiota kumuoya na indo iria itumiragwo kuria mostly ni actually ni DNA ni njuiri sperms na ndwara sperm ni kugama ona tungikiriana na condom ri tegukimenya kuria ndahira kana ugame utukundi toro aza Jesu ni ngwenda ikararagie nani hinde ndireka interview ro bwathani undongoragie icio nicio itumiragwo riu onaga we wathie gwika iritu wathie werarithia kuu watiga DNA yaku kuu ugathie ugathukio innocently ugakora indo ciaku no guthira irathira mucii waku no kuharagana no Jesu ni mwathani riu Julie ni instance ri ko ririkanaga ukona na hau no athire too much ngai ndekereire muthuri he ndawa ndaheirwo ino ndienda kwaria muno to ni njigua urwo nani he ndawa ndaheirwo ya gwikira ndaheirwo ndawa ri mututu ucio ngirwo thie njikire maini no ini ati wikire ku maini ini riri ugutinia kapis o tugitinangagia nyamu kiruga ugakararia kiria ugakararia ku tahingura kamera wega tuhe ohoro muheani ni okire ugakararia riu ngukwira ku mwiri-ini waku ciga-ini cia thiri ugagekira naki ugatinia kanini ugagekira kiga-ini gakaikara hau gakarugika na mea gukena urugari gaikare thiku cigana ti muno na no urare nako riu ri muthenya uyu ndugwa ni comfortable ke mwiri-ini kandura kaigua tangikeigua kara muthenya ungi wa karutari ukoya ndawa iria uheirwo arafu ugakorwo wenjete guku na kuu kianda ukoya njuiri icio ciaku ciakwa riu ugekira gibati-ini igatuika mututu ndoi njuiri wa micina uria twikaga igatuika mututu na ndawa iria uheirwo ugacoka ukaruga maini riu maya mangi ma kawaida ukaruga riu uria urugaga gaka kamwe ri ugekira mututu uyu wa njuiri na ndawa iria uheirwo ugacoka ugatukania ugagwikirira riu irio-ini ciaku irio icio no turianire nawe no go make sure akaria kaini haria njigire ri niho ngukurumia ni ukarugite ko gakihireire mwiri how kai mwiri waku ina hinya wa kuruga no kaini riheaga naki we nawe urekira riihu acha hai ukiriruta mwiri ni gukorwo ricenjetie obvious
Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Njoke ndĩkarĩe. Na nĩ ũkũnũmia. Wangware. You are not serious. I am serious. Kai. No, anyway, nĩ maũndũ mũndũ ageragera na I don't regret. Did regret again? Because that was my story. Na story yakwa. And you have to own your story. Story yakwa nĩyo ĩtũmĩte ngoro haha. As in nĩyo yatũmire menye Ngai. No nginya ngĩagereirio hau nĩguo ngoka. Niĩ ndĩna kahiki ndĩrenda ũngĩndeithia atĩ hote gũkorwo ngĩgakinyĩra. Oh. Niĩ. Ũrenda kahiki ndũthiĩ mwarĩrie. Rĩu he ũndũ ingĩ nyamũ ici ciĩragwo atĩ anga hena atangara potions and all those things. Are they real? They are. And they are there. Na ile tũingĩ nĩ maratũma. Niĩ story ĩno ya mbere yaheanirwo June, ndameanire June. Na ni thimũ wa Ngai iria nyingĩ nyitaga nĩ andũ makĩnjĩra ndĩmahe namba cia waganga. So andũ nĩ makenagio nĩ aganga. Andũ nĩ makorirwo desperate wa mbere nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra nona. Arabu rĩ ũkona rĩngĩ rĩ he mũndũ urenda kuoya muthuri wene. Aingĩ kwaja manjĩraga nĩ mbambaza renda but tarũ ni ta ndaratiriri toro ni ahiki makĩrĩ oro gũkũ no tũragĩtũngana nao ri nigetha ndikaiywo batie gwĩka atĩa ihoyage ngahoya nĩ batie kũrũma mũragĩkarania na mũndũ aca we tũhe ũhoro mĩtambo nĩ hingũre bũrũri ũkirĩte kĩ ũtarĩrie hoyaga korwo mũndũ wa kũhoya koragwo mũndũ wa kwĩji protect nĩguo ũgakorwo nĩ ũreka atĩ nĩ ũreji protect we mwenyewe ona ingĩoka gũkũhe kĩndũ gĩtingĩkũ affect tondũ ti mũndũ wothe ũngĩmenya anyway niĩ ona ũngĩandoririe ũguo ndũngĩeciririe nĩ ndĩrahũthĩra nona na ndũngĩeciririe ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa nona so just athuri hoyagai nĩ ũndũ mwangenia rĩ one thing wagenia atĩ mahoya ma mami no mangitĩre ona ma mũtumia no mangitĩre ona makwa niĩ mwene kuo mũtumia ũratwĩrorera harĩa rĩ mũthuri wake nĩ ona nĩ iyĩtũkana na kĩrĩ remain on your knees na aganga nĩ metigĩrĩte andũ ahoi muno gũtirĩ kĩndũ mganga gũtirĩ kĩndũ etigĩrĩte ta mahoya tondũ Bible akĩrĩ agorogaga nayo anyway so etigĩrĩte mahoya ũguo kwĩragwo thuruarĩ nĩ itwaragwo nĩ ũhoro wa ma nĩ itwaragwo thuruarĩ we nĩ watwarĩte thuruarĩ yakwa aca rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kĩa mũico nĩ wathambirio nĩ mũganga kũrĩa nĩgetha maũndũ mau magũthire rĩ nĩ ũthambĩtio nĩ mũndũ ũngĩ tũgũthambie wenda gũthambia nĩ thambĩtio gũtirĩ ũndũ itekĩirwo rĩu ndagwĩra deliverance yakwa yathire mĩeri 7 na mĩeri ĩno 7 ũmenye bado no mageragia kũgucia life is spiritual yes no mageragia to nĩ maramenya they monitor you ona rĩngĩ nona tiga rĩu ndaheirwo covering to rĩu nĩ ngona covering gũkĩrĩ hingo ndekaga interview teno ngĩkinya mũciĩ ngakorana na maũndũ macio wakora andũ ndaigua rĩngĩ ndĩ toro mũrango wahingũka wa bedroom na atirĩ mũndũ ũkamenya nĩ moka rĩu mũtũrĩre nĩ wacokire nomo mũtũrĩre rĩ no acokire rĩu nĩ havaga sex normally itakuona shadow rĩu ndionaga shadow nĩ ũkenagĩrĩra maica ta mbere rĩu nĩ njiguaga ndĩ mũndũ to he hingo nginya ndarĩ suicidal ta rĩu thaici menye they are your friends who watch the what maũndũ marĩa wekaga arata aku how did they take it ndagĩire more enemies ngĩgĩa rejection kwĩ hingo ingĩkarire ũguo ndĩ wike actually nginya gwĩ family to andũ anyu nĩ mona nĩ weka story to ĩrĩa ndekire nĩ yathire viral mũno wekire kũrĩa gwa tuko ona
ona gwa Saimo gwa Saimo nyathire viral muno nä ndekirwo atä andå nä ndabäcire rejection nginya at a point hau nä ho ndendaga kwä å ragä ra no rä u nä wagä cokire sawa rä namenya å thiaga å thiä å kå rä te nä njuga atä rä rä kä rä a å renda kuoya rä oya ndaria rä kä rä a å renda kuoya rä wenda kå njä ta må rogi å kä njä te anyway tondå rä rä nä ndeyumä ririe na ti kå hå rwo na ti gå boca na ti kwanä kwo nä ndeyumä ririe no arä a marenda gå teithä ka rä teithä kai kana gaku karä oho how old is the child mwaka wa treka 10 years 10 years are you dating God. No you are not anda gå njethera må ndå andå kä njethere å ngä enda må ndå hana atä a marä ria harä å ngä enda må ndå hana atä a wa mbere ndingĩenda mũndũ ũrĩ tũraga njĩraga about my past to wĩkoraga rĩngĩ rĩ in a normal relationship no mũhĩtanie na mũndũ no ũrĩa mũkorobicanaga kwanja aigua nĩ ũringĩtwo kĩndũ nĩ mũganga rĩu nĩ kwanja mũndũ wa kũnjokia kũu nĩ ũcio ndingĩenda no nyende mũndũ ingĩ serve nake to rĩngĩ nĩ ndenda gũ serve Ngai ndingĩenda gũ serve Ngai ndĩ single anyway so ahe ũndũ ũngĩ itanakwĩra mũtigage kũheanaga mbia cash wĩbundithie kwaga kũheana mbia cash ici maũndũ nĩ mathũkĩte mũno nĩ ũrona notice tonga itiheanaga cash itumagiranaga na thimu ni ona ni hinya muno ni ndiheana mbeca ona ndikuwa cash M-Pesa ndithukagio nona riu wahe M-Pesa nguthi kuoya mbia cia mundu ungi anyway but cash wako igwe wako ni judge mucoke muhithe thuruarĩ cianyu tondu mwa kuhitha thuruarĩ cianyu ni kuoywo na muimenyerere muhoe just be a prayerful person just love God get na relationship na Ngai anyway toginyo honoke no get na relationship na Ngai riu wikaga ate mundu agenda gukura ni uri YouTube ni uri Facebook ni uri ndui ndina YouTube ndetaga Wairimu Chronicles na ni jaragiria andu hau ni undu uyu ni munene koguo riu ndũngĩtinda haha ũkĩaria ningĩ tũtingĩtũra haha tũkĩaragia cia thuruarĩ ena maũndũ mangĩ tũngĩaria rĩu thiaga nĩ njĩkĩraga hau aya namba yakwa ya thimũ mũndũ ũrĩa wendaga kũnyita rĩngĩ nĩ mahũragĩra kwenda kũmenya deep rĩngĩ nĩ mũndũ ũragerera kĩndũ arenda kũmenya deep no wĩra ndirĩ ndũkĩheane namba yaku namba yakwa nĩ 0718 165 241 0718 165 241 YouTube ndetaga Wairimu Chronicles Facebook ndetaga Nish J ma'am ate Nish J anyway na graduation yakwa ni ya mweri mugwanja next week akwa kuria Machakos kuma hau tukimenya uria gugũthii na mbere we wish you the best. Thank you. Na thank you for coming na go share information niyo ni gutuma riri kuhingura andu maitho nigetha andu mokire from slumber mundu amathe Ngai tondu tukwenda gukwira atiriri aikorwo wendu kindu wigitagira nakio acio honaga nao ni mari hinya ungira megitagira naguo so start to be counted na maundu mothe ni mekwagira. Thank you for coming and sharing na ithurukano ruru na nitwakena muno. Thank you for finding time. How was the interview? Nyo ndio ndathi andu angi turatheka. Tugakora serious. But thank you koko ona we kuoya rugano ruru riri rwe fun anyway. You know, sometimes we always try to reduce the tension. Yes. Na menya ruto ria tuongereire magoti guku. Mundu atindiko ni mutumia wake kana muthuri wake andu angi me gafu andu angi mena guku US araruta matha 27 icio ke apana. Thank you. Ogo ne thuruarĩ Wahe a safe environment. Thank you muno. No wanyenda? Ngai. Kana ũkũnjĩra twahoria kamera? Urenda ngwende? We ndiũĩ nĩ atĩa gwathi we nĩ ũkũnjĩra.
No, thank you anyway. Thank you so much, asante sana. Thank you uletagwo Kamau. Kamau amwona ana atia? Mwega. Hena undu. Muhoreri. Muhoreri. Thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uri tuonagia na njira ya subscribe na share na comment. Tukenaga muno hingo ciothe. Wendo waku niguo tumite tukinya hau tukinyite no turathi na mbe na gukura na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu ura mutuonagia. Thi na mbe na subscribe na share na comment. Gutigena Terrain na finally Promito na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii. Tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo, either nyumba, either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako. Urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na werute 30%. Leo ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hindi twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii. Ngurani yaku naya ni ati ni metekire kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino. Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito. Onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited, kioneki giaku no gikinyanire. Hamarĩtwa makwa mwĩroreri njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa tũĩkaine nĩ ũndũ wa kwendia mĩgũnda na gũkorwo twĩna wĩhokeku wa hali ya juu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nguoya kamweke gaka gũcokeria aigithia othe arĩa magũrĩte mĩgũnda na ithuĩ marĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Thengiũi nĩ gũtũ trust. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩke kaũndũ kamwe tu ndĩmũtware thĩinĩ wa project iria ciothe tũkoretwo twendetie na tucoke twarĩrĩrie ũhoro wa project iria twĩnayo. One, nĩ tũkoretwo twĩkĩte project so far 10 project within 1 year tondu Terrain Africa twambĩrĩirie wendia wa mĩgũnda November last year, twĩna 1 year old tukanina 2 years November this year. Nĩ twamũcokeria ngatho aigithia nĩ ũndũ wa gũtwenda ũguo tũhũ na gũtũtrust. Ti kawaida kũgũrĩra mũndũ ũtoĩ mũticianĩirwo nake ona ndũĩ kwao nĩkũ no ũgatũtrust ũguo tũhũ na mbeca ciaku na ithuĩ tũgagũcarĩria mũgũnda. Harĩ arĩa othe makoretwo magũrĩte na kambuni ya Terrain Africa nĩ tũkeneire gũkorwo nĩ tũmũnengerete title cianyu ciothe na ikamũkinyĩra o kũrĩa mũndũ aikaraga. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia sheet ya project iria ciothe tũkoretwo twĩkĩte tondu kũrĩa andũ mamenyaga haria agurire mugunda na ritwa ria garden iyo. Aria twambanĩirie nao Woodland Gardens last year, tugĩũka tũgĩthiĩ Eden Gardens. Ha andũ aingĩ nĩ mamenyaga mũno ha niho twambĩrĩirie gũkorwo nĩ tũrahota gũkorwo twarĩ na ambassador warĩ ho wetagwo Esi. Tukĩrĩkia hau tukĩambĩrĩria gũka gũkũ guothe Terrain Annex 1 na Annex 2 ciothe ciarĩ phase igĩrĩ cia kuhanĩrĩirie. Twauma hau nĩ twokire project yetagwo Complex. Hau niho naho twambĩrĩirie kũiyũkio nĩ andũ mũno tondu gũkorwo tũrĩkĩtie project inya within a quarter a year. Andũ nĩ matũiyũkirie na njĩra nene na tũkĩhingũra project ĩrĩa twendirie na thikũ 7 yetagwo Complex. Ĩyo nĩyo twendirie na thikũ 7 tondu andũ aingĩ nĩ mokire. Ngai agĩtũhotithia gũkorwo nĩ twahingũra project ĩngĩ yarĩ mega yetagwo Bustani. Bustani yagucĩrĩirie aigithia mũno tondu yarĩ gatagatĩ ka andũ harĩ developed mũno na yahutĩtie bara nayo tũkĩmĩendia ĩgĩthira. Twauma hau angĩkorwo aigithia nĩ makũrora nĩ twageririe kũrora kũndũ kũngĩ tũngĩigithia na tũgĩthiĩ Joska Mala along Kagundo Road. Tũgĩthiĩ na tũkĩhingũra project ĩno twamĩtaga Bahati. Andũ aingĩ nĩ makũririkana tondu kuma haha Complex nĩ twakorirwo tũkĩ-engage Prophet Peter akahoyagĩra mĩgũnda itũ kuma ũyũ na ũyũ na tũgĩthiĩ nake kũrĩa gwĩtagwo Bahati kũrĩa Joska. Project ĩno nĩ egucirie kaũndũ karĩ ho tondu andũ aingĩ mafamiliarizaga kũndũ na rĩtwa inene. Ta rĩu Matu nĩ rĩtwa inene no woka thĩinĩ wa Joska Mala nĩ like a village, nĩ rĩtwa rĩtaramenyekana mũno. Koguo nĩ egucirie mũno tondu andũ aingĩ arĩa matũhũragĩra thimũ matũragia Joska ĩkũ ũguo.
tukiamba relocate tugicoka kuria tuoikaine tukihingura another project yetagwo Riverview project. Ino nayo twahote kumendia na ihinda riu kurari na mbura nene muno, ona tukimendia na igithira na tukiheana title. Out of this migunda yothe no mugunda umwe utariho, na migunda ino yothe ni twendetie na tukaheana title. Gitumi kia nyonanie sheet ici ri akure ndo matare mamenya niki ngoragwo ngiaria uhoro wa deed plan, uhoro wa map, ni kanyamu gaka ni guideline ya gukunia uria migunda ikoragwo ihana na ikoragwo icoretwo o uria mugunda uhana. Ungirora mugunda uyu ri o uhana like a hammer kanyundo, uguo mugunda uguo niguo wahanaga, uguo niguo wahanaga. Ungirora mugunda uguo ucoretwo no uguo wahanaga, uyu no uguo wahanaga, uyu no uguo wahanaga, yothe uguo murona icoretwo niguo ikoragwo mugunda ukoragwo uhana, tondu uyu ni wira urutitwo ni surveyor. Thiini wa video no ngwika ni ngumunyitithania na uria tuthiaga tugeka site visit kuma haha tukauma office tukoya client aitu tukamatwara kina mugunda. Ngimuririkanagia ati twina project itari haha iretwo Balista Garden. Wega wa project ino handu hetagwo Kivandini ni just 10 minutes drive kuma Matu town. Ona we Matu town ni wahota gukorwo ukiona gate ito we Matu, the red color hali iguru uria tumigemetie, na matawa ma mugunda makana utuku mundu ari Matu no amone. So ndirera muigithia bitu wa kambuni ya Telina Africa uria utui na aria magurite na ithui na aria marenda kuigithia na ithui guku gwa kambuni ya Telina Africa ni tuhingurite mirango itu yothe, na nie heanaga namba yakwa ta CEO ni undu wa kiuria giothe ungijuria, either ni wagurite mugunda na kambuni ingi, either ni wagurite mugunda kuma kuri willing seller willing buyer, andu acio ujurie kiuria kigie mugunda ni ngucokagiria. Namba yakwa ni 0713 64 22 21. Iyo niyo yakwa personal, na ndire namba igire. Kahinda karia tugukorwo tukendia project ino njeru Balista Garden ni tugukorwo tukimuonia video cia migunda ni undu andu aria mangihota gutuma andu ao na aria maguraga tu na kuona ni tukumuonia uria hana. Wega wa mugunda uyu kuma barabara ya Garissa Road ni 800 meters kina mugunda-ini, tukarigicirio ni mathukuru, tukarigicirio ni andu mokire majirani na magiaka na makiamua magutura ku, na mundu uria utukuhiriirie muno twi maguru-ini ma mucii wa governor wa Matu. Kuu ni kuo kagakonera andu ake uguo na makaraniria 1-2-1-2. Ndirenda ngwire advantage cia mugunda uyu. Mugunda uyu wina pure red soil, gutire handu tukanite ati tondu kuria ni ikamba-ini wina muthanga wina ki, ni pure red soil. Mugunda witu ni tuirigite. Number 2 tukairiga na laser wire all through. Laser wire ri ni rugiri rwa thitima. Keri ni twikirite gate na tugekira security guard eri, tugacoka tugekira matawa all over. Na nijiraga andu aingi atiriri tutinagenia mugunda uyu ati for the sake of selling. Ni mugunda uyu twa add value. Tari kambuni ya Telina Africa no ikwenderia 350,000 nawe uhe 6 months ukawendia ati ithu twa add value tukirora urio resale value ya mugunda ucio. 2 ithui migunda itu ni tugradete bara mugunda uyu na ni within plot igire tukagrade bara, plot igire tukagrade bara citu. Iyo niyo tureta Balista Garden Matu. Ngirikia ni ngoda kumwira office hitu ikoragwo Ruiru town, tucerere 3rd floor room 304, building etagwo Star House, kana utuhurire thimu ya office 0794 355 161. Iyo niyo namba itu ya office. Ngai wa mwe wa murathime na mwike maundu mega mugioka kuigithia thiini wa kambuni ya Telina Africa. Bye. Kwira andu metagwo Phone Prince Kenya na Phone Prince mahe andu thimu. So I konenda ku upgrade thimu yaku gathi kwa andu metagwo Phone Prince. Ukongorera? Of course to gutumaho. Ada sawa. Haya wathi gwa Phone Prince, wathi gwa Phone Prince ukamera renda thimu ihana, unaona mendagia original phones. Thimu yothe ungienda original phone no thire gwa Phone Prince Kenya, na no tu in fact thiini wa Kenya the main dealers kwa gutire nage kwina ngi no nio matongoretie. So metagwo Phone Prince Kenya, na ikonenda kwa upgrade thimu, ikonenda headphones, renda earphones, speakers ya bluetooth and all those things. So wathi gwa Phone Prince Kenya, everything is sorted. Na basi cio thimu tugwikirira hau mahurire na tugawikia mbere. Congratulations. Next week you graduate wega, na arikorwo Ngai muthenyo graduation ya utumira mundu graduation ine yo onongo ni lecture omo tahikanitie ombuke nawe aguka nayo. Ndirenda lecturer. Wenda ndui Ndirenda lecturer. Wenda u lecturer mako mari athomu muno, na ndenda mundu uri wa kiria mundu street wa street. Ndirenda no wende kulima
ithe ndikwirire ndenda kuhika thie gicagi ngarime ukarime kahua o kiria kiriri mo bata ni anyonie kurima na kuiga nguku. Thank you, see you next time. Thank you.